Ndageithĩka mũno, Mr Gatonye mwĩna Mr Kengei. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ kũnjĩta gũkũ, nĩ ndĩkĩte mũno. Yes, na twakena. Na njuge nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno. Thank you Ngwĩciria so much. gũtirĩ show thĩinĩ wa ceceni either cia TV kana cia radio cia Gĩkũyũ yendagia ta show ĩno yanyu, koguo nĩ it's much respect gũgĩũka show ĩno. Ngeithia Kenya harĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja, mũgĩkũyũ harĩa arĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na nja gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na njĩra ya mwanya mũno, ina special, ngeithia aikari a kũrĩa gwitũ Murang'a, gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mathioya, wodi ya Gĩtugĩ, Kĩru na Kamacharia, na ndĩmere ndĩmakaribisha harĩ ũthathaũri wa ũmũthĩ wa gĩũteti na wa kĩwatho. Asante sana, na twakena wakiri, na ithuĩ tũgatĩĩka mũno nĩ gũkorwo nawe rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũkĩgayane tũmaũndũ tũigana ũna. Of course, ũndũ ũrĩa mũnene nĩ ũhoro wa mũngano wa Azimio. Rĩu aya nĩ marĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti kuga ũyũ nĩ mũngano kũna. Ndiũĩ kana agreement ĩno nĩ ĩgĩtwarĩtwo kwĩ registrar kana hihi nĩ ĩgũgĩtwarwo baadaye. Deadline ya gwĩka ũguo nĩ rĩ, wakiri? Wa mbere nĩ atĩ watho ũrĩa twahĩtũkirie, ũrĩa tũramendire wa Political Parties Act, ũraugire atĩ ngirimiti ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩtwo na register wa political parties mĩeri 4 before gĩthurano. Na nĩ ũkũririkana kĩrĩa gĩatũmire ambunge marũe na maitanĩrĩrie maĩ Dithemba nĩ atĩ kwarĩ na ũhoro ũcio wa kuga atĩ wa mbere ũhoro ũcio watho ũcio ugĩte wamendaga uge 6 month, na 6 month yarĩ mweri 9 wa kerĩ. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ona gũtiarĩ nginya na mĩario, gũtirĩ andũ monanĩtie nginya gaceceni ga kuonania ta mara magũkorwo me hamwe. Koguo ciama ici nini ta kĩama kĩa ANC na iria ingĩ nĩcionekire cikĩregana na ũhoro ũcio mũno, na watho ũcio amendment ĩkĩrehwo na ĩkĩamendwo. Koguo twagĩrĩirwo kana ngirimiti ciothe cia gĩũteti ciagĩrĩirwo gũkorwo ci registered na registrar wa political parties by mweri 9 April. Koguo ngwĩciria nyingĩ no andũ maracainanĩra ngirimiti na by mweri 9 ciagĩrĩirwo gũkorwo ci depositĩtwo. Koguo arĩa marenda gũthondeka na arĩa marenda gũgĩkorwo me thĩinĩ wa mũngano nĩ kahinda gaka nĩ ihenya ihenya nginyagia makĩrĩkie kaũndũ gaka. Tareke ngũrie kaũndũ kangĩ ndĩrenda kũria. Watho nĩ ndaiguĩte ndwĩtĩkĩrĩtie mũngano na mũngano, nĩ ciama inyite na ithondeke mũngano. Na nĩ ndaiguĩte One Kenya Alliance nĩ mekĩranĩra ngirimiti. Rĩu koguo nĩ ndecege hi One Kenya Alliance mekĩranĩra ngirimiti ta Wiper no ĩkĩremwo gũkorwo ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa Azimio. How was that possible? Wa mbere nĩ atĩ ũngĩrora Political Parties Act na tũrore section 2 ĩkĩgeria kũ define coalition nĩkĩ, ũguo uga nĩ ũhoro wa ma. Ĩrauga atĩ gũtingĩkorwo na coalition of coalition, tũtirĩ tũrakinyia democracy itũ hau. Bũrũri ta wa Jerumani nĩ ũkoragwo ũgĩka kĩndũ twĩtaga coalition of coalition. Nĩ ũkũririkana prime minister ũrĩa ũrarĩ kuo, chancellor ũrĩa ũrarĩ kuo eherio, ciama ciraũnganire ciama ta ithatũ. Koguo bũrũri ta wa Jerumani, bũrũri ta wa Israel nĩ mahotaga gwĩka na coalition of coalition. No ũngĩrora definition ya coalition harĩ Political Parties Act, ĩrauga gũtirĩ tũngĩkorwo na coalition, na nĩkĩo ũkuona ngirimiti ĩrĩa ĩracainirwo kũrĩa ũguo KICC mũthĩ wa Saturday mweri 12 ndĩarĩ gatagatĩ ka coalition na coalition, yarĩ gatagatĩ ga ciama, tondũ kũrika Wiper macaine marĩ Wiper, okorwo nĩ ta kĩama gĩa KANU macaine marĩ KANU. Koguo no ũrĩa Kalonzo auga atĩ gũkorwo rĩrĩ gĩtĩ kĩa magũrũ matatũ, ciama ciracainire ciĩ ciama kĩũmbe. Koguo gũtirĩ handũ atĩ kũrokire atĩ One Kenya Alliance ĩrathiĩ gũcaina na he Jubilee ĩrĩ coalition na hi ODM nĩguo maform Azimio. Nĩ ciama individual cirokire cirahota gũcaina ngirimiti kũingĩra thĩinĩ wa Azimio la Umoja. Koguo One Kenya Alliance nĩ kuga nĩ thiru? One Kenya Alliance no nĩ gũkinya handũ ĩhane te gũthira, tondũ one nĩ ũkũririkana ngirimiti icio citirĩ ciratuĩka deposited. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ deposit ngirimiti wĩ One Kenya Alliance, wĩ Wiper kana KANU, na ũcoke hihi nĩ ũgũkorwo wĩ ngirimiti-inĩ ĩngĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio. No mũhaka tũ understand exit clause kana clause cia kuma One Kenya Alliance. Wa mbere nĩ atĩ ciama ithatũ cingĩeheria thĩinĩ harĩ One Kenya Alliance, kĩwatho kũringana na ngirimiti ĩyo nĩ kũmaanisha One Kenya Alliance nĩ nguo. Na clause ĩyo noyo yakĩrĩ na andũ magwĩtwo NASA. Wa kerĩ nĩ atĩ na nĩ kĩndũ mũtongoria Mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua augire kĩama no kĩama individual no kĩ notify ciama iria ingĩ. Tuge hihi ta KANU ĩngĩenda kuma kũrĩ One Kenya Alliance, no yandĩkĩre colleagues ao harĩ coalition ĩyo mere ndĩrenda kwĩyeheria. Yandĩkĩra ĩyo nĩ kũmaanisha nĩ yauma. Koguo nĩ coalition ĩrĩa tũrauga ya willing kwĩrĩrĩ kuga atĩ no ũkĩre ũmũthĩ ũnotify angĩ na ũhote kuma. Na kũnina kana gũthira kwayo nĩ kũmaanisha atĩ one, ciama ithatũ cingiuma nĩ cikweheria. Secondly nĩ atĩ coalition ta ya One Kenya Alliance ĩna kĩrĩa tuga duration. Duration nĩ atĩ ĩna kĩhinda kĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩnjĩstĩtwo. Kĩhinda kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩnjĩstĩtwo kĩngĩkinya, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩnjĩstĩtwo na Register of Political Parties Act kĩwatho, ngirimiti ĩyo gũkorwo ĩonekete tarĩ ngirimiti yakua. Koguo ĩna exit ithatũ ĩyo ndagweta: ciama ithatũ kwĩyeheria, kĩama individual kwandĩkĩra colleagues kana gũ notify ciama ici ingĩ atĩ nĩkĩenda kwĩyeheria, na wagatatũ nĩ atĩ duration ĩrĩa ĩheanĩtwo ya ngirimiti ĩyo ĩngĩkorwo ĩtarĩnjĩstĩtwo, nĩ kũmaanisha ngirimiti ĩyo ndĩrĩ ho. Na oho no kũmaanisha Martha Karua nĩ atigwo matawa-inĩ mena Jirongo? Ĩĩ, nĩ kũmaanisha Martha Karua nĩatigwo matawa-inĩ. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ nawe ona tũtambĩtie formation ya One Kenya Alliance, nĩ twakoretwo twauga atĩ ona harĩ ngirimiti ici kana ici ingĩ ciothe ciabomagwo, he arĩa maroneka marĩ whip ya kũ-whip kĩama kana coalition gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ, na kwĩ arĩa marakĩoneka makĩrega. Ta rĩu ũngĩrora formation ya One Kenya Alliance, matongereire arĩa marongereire mũthenya wa Friday, arĩa nĩ a Farmers Party na gĩkĩ kĩama gĩkĩ kĩa Ochieng. Atongereire acio kĩarĩ na mũndũ gwĩtwo KANU Gideon Moi, yarĩ na Kalonzo, yarĩ na Martha Karua na Silas Jirongo. Harĩ o nĩ atĩ mũndũ ta Gideon Moi, Kipsley Gideon Moi, seneta wa kũrĩa Baringo, onekaga we tarĩ chief whip kana nĩwe wonekaga akĩoneka ta aragucĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo One Kenya Alliance harĩ andũ magwĩtwo Azimio. Nake mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua akoretwo arĩoneka tarĩ we gravita kana mũndũ ũrĩa ũronekaga ndarenda One Kenya Alliance ĩthiĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio. Koguo ũguo nĩguo ciaca cia One Kenya Alliance ciraikarĩte, na tondũ aya nĩ maragĩthire Azimio, na nĩ ũkũririkana Martha Karua orio kũrĩa ararĩ, araugire we arahurũkĩte mũciĩ na ona nĩ gũtubĩra atubagĩra gwĩka swimming. Koguo nĩ kũmaanisha atĩ ti atĩ arĩ last schedule busy, ndangĩhotire gũka KICC na kĩama gĩake kĩhote gũcaina ngirimiti ya kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio. Ĩĩ. Alright, reke tutithie tugiuka tuthi na mbere na raini oro ĩyo. Ririkana nĩ tũgũkũhe kanya onawe ũtũhũrĩre thimũ, nĩ tũgũkũhe kanya ũtwandĩkĩre SMS. Na SMS actually ndĩraciona nĩ nyingĩ na tũgagĩcokia ngatho. Na ndĩrenda gũcoka ndeto-inĩ ĩno oro rĩngĩ ya rũhonge rũrũ rwa gĩthirikari rwa KRA, Kenya Revenue Authority, ũndũ ũmwe na Nairobi Metropolitan Services na county ya Nairobi, thirikari ya county. We angĩkorwo wĩ mũhũri wa biacara, nĩ ũrerwo atĩ biacara no nginya werũhie business permit mwaka ũyũ wa 2022, na mũthenya wa mũthia wa gwĩka ũguo nĩ mweri 31 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa March. Ũhoro makĩria, we no wĩkinye wabici cia KRA kũrĩa Times Tower ground floor, kana wabici cia sub county kũrĩa ũgwĩkĩtarĩrio ndeto ici ciothe. No ũririkane kwaga kũrĩha marĩhi maya o ũndũ ũmwe na marĩhi ma tĩri. Marĩhi ma tĩri nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo, na kwaga kũrĩha marĩhi ma tĩri ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, we wahota gũkorwo ũkĩhũrwo fine, penalty ya nginyagia 3%. Ndeto ĩrĩa ngũka nayo baadaye nĩ ya kuma kũrĩa gwa KCB, aya mena app ĩretwo Vuma App. Na ĩno nĩ app ya mwanya ĩrĩa ĩragũteithia kũhingia tũmaũndũ tũingĩ ũrĩ o hau mũciĩ kana wĩ wĩra-inĩ kana wĩ thabarĩ-inĩ. Wĩna app ĩno ya KCB ĩno ĩtagwo Vuma, we no ũtũme mbeca, we no wamũkĩre mbia, we ona mũno makĩria no ũrĩhe bills na no woe ngombo oro hau thimũ-inĩ yaku. Na ũkũingĩra thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku, wethe app ĩno ya Vuma App ya KCB, ũmĩ download. Angĩkorwo ndũrĩ na smartphone, ngĩũka onawe no ngũkwĩra ũrĩa maũndũ magĩikaire. Tũcokererie oro rĩngĩ na wakiri Warungu Mwangi. Reke tũgĩũke ndeto na ya Azimio. Nĩ yarugũririo mũthenya, I mean, ti kũrugũrio, nĩ ya ngirimiti ciekĩranĩirwo na Raila agĩcoka kũrugũrio. Gaka no kaũndũ twagĩtanyĩte. Anyway, ndigwĩciria nĩ hakĩrĩ na surprise nene. Nĩ kwerĩgĩrĩirwo Raila no gũgĩkorwo akĩrugũrio kana akindĩrwo ta mũrirũkia wa bendera wa mũngano wa Azimio. Ciama nga nĩ 20 na kĩndũ. Kĩrĩa kĩngĩ rĩu gĩa bata nĩ gwetha kura. President nĩ agĩtanyĩtwo gũgĩkorwo agĩtongoria kura cia I mean, campaign cia Raila Odinga, na akĩmwethere kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gĩcigo kĩa Mount Kenya kuma kabere gĩtirĩ gĩakorwo gĩkĩnyita mbaru Raila Odinga. Nĩ ũrona ndeto ĩno ĩgĩcenjia rita rĩrĩ, na angĩkorwo nĩ gũcenjia gũcenjia nĩkĩ? Wa mbere, ndeto ĩno no icenjie, tondũ nĩ wega ngwete kwambia 1992 nginya ũmũthĩ, Mount Kenya ndĩrĩ na ĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo major presidential candidate, kana tũtirĩ na kĩrĩa tũngiuga na Gĩthũngũ substantive candidate. 1992 twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Matiba, 1997 twarĩ na Kibaki na DP, 2002 twarĩ na Kibaki, 2007 Kibaki, 2012 na 17 twarĩ na Uhuru. Koguo nĩ tũngĩahotire kũrarĩ ũmwe witũ thutha ũcio. Nĩ ũhoro wa kerĩ wa mbere. Wa kerĩ nĩ atĩ no mũhaka tũmenye atĩ Uhuru wa Kenyatta akĩrĩ na structure ciake kũrĩa ũguo mwena wa Mount Kenya. Nĩ ũkũririkana kwĩna structure nginya ona tũtaingĩrĩte structure cia Jubilee, kwĩna nginya structure iria cia TNA. Ona actually ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ arĩa mara support Jubilee, magũkwĩra twambirie na TNA. Koguo kwĩna kĩrĩa tũngĩta kĩndũ gĩgwĩtwo structures. Ngĩcoka point yakwa ya mbere nĩ atĩ tũtarĩ na substantive candidate thaa ici, Mount Kenya ĩkũ depend na interest ĩrĩa ĩkũheo nĩ ahũranĩri aya a gĩtĩ gĩa president. Angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Raila Odinga nĩ akũhota kũhe mũndũ wa kũrĩa kĩrĩma arĩ mũnini wake, nĩ kũhota kũ boost candidature yake mũno mũno in a very big way. Secondly, nĩ atĩ for the first time mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ egũkorwo na kĩrĩa twĩtaga credible candidate. Credible candidate nĩ atĩ kũrĩa Kiambu nĩ egũkorwo na mũndũ ũrarũgama governor ũramũ support, nĩ egũkorwo na mũndũ ũrarũgama senator ũra support Raila Odinga, na ndĩ hau no nĩ egũkũhota gũkorwo na kĩndũ tũgwĩta credible agent. Harĩ maita maingĩ kwambia 2007 na 2013 na 2017, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Raila Odinga ndakoragwo na agent kũrĩa ũguo Mount Kenya, tondũ ndakoragwo na support. But for the first time, tondũ wa nĩ makĩrĩ muungano ũmwe na president, nĩ agũhota gũkorwo nginya na agent kũrĩa ũguo. Koguo nĩ gũteithia, na no mwaka President Uhuru wa Kenyatta eke maũndũ merĩ matatũ ma bata. Wa mbere nĩ atĩ twarĩ kũrĩa ũguo State House ya Sagalala, tũgĩcoka tũgĩũka NDC ya kĩama ya Jubilee Saturday na Sunday. Wa mbere, no mũhaka tũthiĩ na mbere na kĩndũ gĩgwĩtwo momentum ya Jubilee. Hĩndĩ ĩyo Wednesday la Friday la Saturday, Jubilee rĩorire kĩriguo rĩothe makoretwo makĩgeria tũgĩte gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo activation, kana kũgeria kũ activate kĩama. Koguo no mũhaka momentum ĩyo ĩthiĩ na mbere. Wa kerĩ, no mũhaka twĩke direct contact na andũ. Rĩu akĩoneke rĩa kwĩyumĩria, na ngwĩciria hihi political strategist ake no marabanga agĩkorwo ĩrĩa tugaga Meet the People Tour one ĩkĩrongoreria gũcokeria andũ ngatho na gũkĩgeria kũmahe direction. Na mũtongoria wa bũrũri nĩ ahotaga kũ appeal harĩ emotion cia andũ. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ State House, hĩndĩ ya youth, na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa ũguo Sagala, nĩ ahotaga kwarĩria andũ na kũmatarĩria, na andũ makona sense ya ũrĩa arauga, akĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo consciousness. Koguo angĩgeria maũndũ macio, na wa gatatũ, akĩgeria kũ reach out kũrĩ andũ arĩa hihi aroneka nĩ no mamũ support. Nĩ ũkũririkana women rep wa kũrĩa ũguo Kiambu akiuga ceceni ĩmwe atĩ ko mũtongoria wa bũrũri no ahote kũmeta mangĩthiĩ hĩndĩ ĩyo. Koguo no agerie kũ reach out kũrĩ andũ arĩa twarĩ nao 2017 na monekete marũgĩte mwena ũrĩa ũngĩ, na agerie kũmarĩria na kũgeria kũmonia sense na kũmonia direction, tondũ wa ideology kana muonere wa maũndũ kũrĩa Mount Kenya andũ magayanĩte maita merĩ. They are the radicalized, kana arĩa hihi makĩonetio kana makahuhĩrĩrio maũndũ, na he arĩa tũreta the consciousness. Consciousness nĩ arĩa marahota rĩu kũ understand. Consciousness nĩ atĩ conscious ya rũrĩrĩ rũrorete kũ, rũrĩrĩ rumĩte kũ, bata wa rũrĩrĩ gũkorwo kũ rwĩna mũndũ wa executive-inĩ, kana rũrĩrĩ rwĩna mũndũ wao, versus andũ arĩa nginya monetio maũndũ nginya gakinya handũ atĩ gatonye rũrĩrĩ rwauga atĩ tũtirenda witũ mũnogetio nginya nĩ ũmwe wanyu. Koguo nĩ wega tũkorwo arĩa me thĩinĩ wa the consciousness mahote kũ appeal harĩ aya the radicalized. Na andũ aya the radicalized makoretwo matuĩkĩte radicalized na mũno nĩ andũ arĩa anini for the last 4 years. Koguo nĩ wega moke makĩaragĩrio na monio sense. Ya gũkorwo na ũmwe wanyu wĩ harĩa executive-inĩ, na bata wa gũkorwo na continuity kana gũthiĩ na mbere, Gĩkũyũ kĩ thĩinĩ wa executive, tondũ ĩhuragia na kayo na ũrĩa ciaca cia Kenya ciorganizagwo nĩ makabira kamũira tũkĩte kĩbũrũri. Ona Nelson Mandela augaga tũ o political roko augaga he gatũra karĩa umĩte, agacoka akauga province, agacoka akauga South Africa, ĩgakinya gũkorwo arĩ global. Koguo twĩ Mũgĩkũyũ no mũhaka twambe tũmenye twĩ Mũgĩkũyũ, twĩ organize twĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa tũgũkorwo ithuĩ twĩ thĩinĩ wa riko rĩa thirikari, tũgĩgacoka rĩu gũ form state kana gũ capture state nĩguo interest citũ cirorwo wega. Nĩ ndona ngathĩti ĩmwe, actually ya Daily Nation, ĩkiuga atĩ ũrĩa ithurano ici ireyũmba na ũrĩa maũndũ maraoneka atĩ it is Ruto versus Uhuru. Do you agree? Wa mbere nĩ atĩ politics ikoragwo na different levels, na nĩ ũkũririkana na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩ-analyze kĩamba rĩrĩa twaugire atĩ politics ikoragwo na different level. Level ya mbere nĩ candidate arĩa magakorwo ballot-inĩ, ũcio nĩ Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Ya kerĩ nĩ gũkoragwo rĩu ta ĩyo level ũraigua gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na Ruto, na mũno ĩyo level ya politics, although it's not a legal level, ĩreyonania mũno yoka nĩ kũrĩa ũguo Mount Kenya. Wa kerĩ hihi nĩ no ĩkorwo hihi mũndũ ta Raila versus andũ arĩa makoretwo makĩmũsapota kũrĩa ũguo Western. Mũndũ ta onake no akiuge athiĩ kũrĩa Western no akorwo hihi kĩrĩ Raila versus Mudavadi. Koguo nĩ ma siasa ĩkoragwo na level different, na nĩ level ĩngĩkorwo ĩrĩ level njũru mũno harĩ mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, tondũ ndiũĩ kana no ũkĩende kũigwo in a competition na boss yaku. Wa gatatũ nĩ atĩ ũngĩgĩthiĩ kũrĩa ũguo Mount Kenya ĩkorwo ĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri versus Uhuru, andũ a Uhuru mangĩhota kwendia narrative na kũ message wega ndeto yao, no ĩkĩrĩ korwo ĩrĩ ũ witũ versus ũtarĩ witũ. Koguo nĩ ma ũguo ngathĩti ĩrauga nĩ ũhoro wa ma, although it's not ti atĩ nĩ ũndũ legal, tondũ ũrĩa legal kana wa kĩwatho nĩ arĩa magagĩkorwo marĩ ballot-inĩ, na nĩ gũkoragwo na ũguo auga na different levels cia politics yoka nĩ ũrĩa cithakagwo. Haya, tukĩrĩkia na ndeto ĩno ya Raila gũkindĩrwo ta mũrĩũkia wa bendera wa Azimio, kũrĩ arĩa matwĩrĩte rĩu twĩkĩre kĩretwo Mandela moment. Nĩ ũrona karĩ yo na no angĩkorwo nĩyo itũmi ũngĩtũhe irĩkũ? Wa mbere nĩ atĩ ndanauga thĩinĩ wa ceceni nyingĩ cia TV na cia radio atĩ mũtongoria wa bũrũri angĩheo kĩrĩa twĩtaga free hand, acagũre mũndũ ũrĩa angĩenda amũ succeed, angĩcagũra mũndũ ũgwĩtwo Gideon Kipsley Tuet Moi, kana mũriũ wa Moi, kana senator wa Baringo, tondũ wa itũmi iria tugaga cia political grooming, kana nĩ wathondekire Uhuru ũrĩa rĩu tugaga nĩwe Uhuru witũ na nĩwe president wa Uhuru. Mũndũ ũrĩa wamũthondekire gĩsiasa nĩ mũndũ ũgwĩtwo the late President Gideon Moi. Nĩ ũkũririkana nĩ ageretie gĩtĩ gĩa Gatundu South kũrĩa ũguo 1997, agĩcindwo nĩ Mũhĩa. Moi akĩmũtua chairman wa Kenya Tourism Board. Moi agĩcoka akĩra Macto eherie gĩtĩ-inĩ, agĩtuĩka nominated, akĩmũtua minister wa local government, na agĩcoka akĩmũtua chairman wa KANU na finally presidential candidate wa KANU. So it was the fastest grooming within a span of 5 years, nĩ ũrutĩtwo hau ũgatwarwo level ĩyo. Koguo tondũ wa ĩyo political grooming, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru no akorwo arĩ obliged mũno kũ groom kana gũtigĩra mũndũ ũgwĩtwo Gideon Kipselei Moi, na kũringana na level ĩrĩa Gideon Moi arĩ, ndarĩ na ĩrĩa twĩtaga nationalistic in terms of number, tondũ tugaga siasa nĩ indo ithatũ: strategy, resources na numbers. No angĩkorwo ena strategy tũ kĩama gĩake gĩkoretwo wathani-inĩ for 50 years, no akorwo ena resources, no numbers no cimwagĩre, tondũ ndahotete nginya gũ consolidate gĩcigo kĩrĩa gĩake kana base support yake, na nĩguo hihi ahote gũkinyanĩria wendi wake na succession yake, no agerie kũrehe mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga in the picture. Na nĩ ũkũririkana vice chairman wa kĩama kĩa Jubilee akiuga tũrenda tũrehe Raila. To usher in kana kũrehe wathani mũnini, to usher a young generation, na a young generation ĩgakĩonania in the name of mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi. Koguo no ĩkorwo ĩrĩ ũhoro wa ma. The only challenge la maũndũ maya nĩ atĩ Gatonye, siasa ĩkoragwo ĩrĩ maũndũ merĩ constant. Wa mbere nĩ interest, ĩngĩ nĩ betrayal. Interest ciroragwo before gĩthurano, tũgĩka kĩndũ gĩtagwo pre coalition agreement. Interest nĩ atĩrĩrĩ, ngĩgũ support ndĩ wakiri, ngĩgũ support Gatonye, nĩ kĩĩ ndĩrona? He kĩrĩa mũingĩ ũkĩonaga, na kĩu mũingĩ ũkĩragĩrwo through manifesto. He kĩrĩa mũteti akĩonaga, he mũndũ ũrakĩrũgama senator agĩkenda interest yake gĩkenda gũkarũgama gavana, koguo arahũthĩra gĩtĩ gĩa senator kĩrĩ ngathĩ. Na wa kerĩ nĩ atĩ twauma hau, mũndũ aingĩra wathani-inĩ, hĩndĩ kĩendagwo gĩtagwo betrayal. Wa mbere nĩ atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo transitional presidency ti atĩ nĩ kĩndũ gĩkandĩkanĩrwo atĩ ũrathiĩ tamu ĩmwe rĩu. Koguo no twetereire. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩ nĩ tũgeretie kũ advance democracy itũ in a way atĩ thaa ici ngirimiti nĩ tũraciregister na register political parties. Ũrĩa twauga atĩ Gatonyo ũgakorwo na 20%, wakiri 30, na ũrĩa ũngĩ Kĩengei 30, no ũhote gũbuatĩrĩra. Na in terms of one term presidency, ĩyo no twetereire tuone ũrĩa ũgagĩthiĩ, tondũ ĩyo nĩ siasa. Na ngwĩciria role ĩrĩa Raila mũno ageka nĩ kũgeria kũngurũ mũndũ ũgwĩtwo mwena. Noguo ngugĩte atĩ Gideon Moi thĩinĩ wa Oka ararĩ kĩrĩa tuga chief whip, kana nĩwe ũronekanagia akĩgucia Oka gũka Azimio, na ngwĩciria nĩ arasucceedire. Okay, haya, tutithie hanini, tũgĩcoka ũngĩtũhũrĩra thimũ no twe thimũ yaku. Na ngũririkanie Airtel 4G rĩu nĩ hĩndĩ yagĩrĩte mũno makĩria, na ĩraruta wĩra faster faster ĩ kũndũ guothe, gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ wage Airtel 4G. Na angĩkorwo wĩna raini yaku ya Airtel, ũrahihinya *544# ũgũre bundle ĩrĩa ũkwenda. No angĩkorwo ndũrĩ na smartphone, wĩna karĩa getagwo kabambe, we no upgrade ona we nĩgetha ũkenere Airtel 4G. Na wagĩa smartphone, we nĩ ũgũkenera 50% extra data kwa ihinda rĩa thikũ 90. Na haha nawe wĩbange, ũraheo 50% extra data wagũra amazing data bundle ya kiumia kana ya mweri mũgima. Alright, na haha ũkahihinya *544*8#, o rĩngĩ ũrahihinya *544*8#. Vuma app ĩno nĩ yaku magũre gwa KCB. Wĩna app ĩno ya Vuma no ũrĩhe bills, no wamũkĩre mbia, no wĩige mbia, na mũno makĩria no ũheo ngombo. Kĩro thĩinĩ wa Play Store mĩethe, ũmĩcoke ũmĩ download, maũndũ maya mothe makinyanĩre. Nĩ hinya ũrane ũguo guoko-inĩ gwaku, wakorwo atĩ wĩikarĩte o handũ harĩa ũrĩ, rĩngĩ wĩ wĩra-inĩ kana wĩ thabarĩ-inĩ, wĩ mũciĩ, maũndũ maya mothe no ũhote gwĩka. Angĩkorwo wĩna kabambe, ndũrĩ na smartphone, ũrahihinya *844# ũgagĩkorwo we wĩna app ĩno ya kuma kũrĩa gwa bengi ya KCB. Thaa 3 ĩgatigia ndagĩka 8. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lizzy Wanyoike Preparatory School. Lizzy Wanyoike Preparatory School nĩ cukuru wĩhandĩte wega mũthingi-inĩ wa gĩkristiano. Cukuru ũyũ wambĩrĩirio ũrĩ na kĩoneki gĩa kũhe arutwo mũthingi mũrũmu wa gĩthomo na makĩria strong positive values. Twĩtĩkĩtie atĩ a child must be taught how to think, not what to think. Philosophy ĩno itũ nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ gĩthomo gĩa CBC, tondũ focus ya CBC nĩ kũrĩ mwana as an individual, ũringithanĩtie na gĩthomo kĩa 844 kĩrĩa gĩkĩrĩire mũno school performance. Gũkũ Lizzy Wanyoike Preparatory School, admission nĩ irathiĩ na mbere kumagia play group o nginyagia class 7. Tũcerere along Thika Super Highway, off Kiganjo Road, behind Nibs Technical College, kana ũtũhũrĩre thimũ 011 322 0864. Lizzy Wanyoike Preparatory School, devoted to excellence. Ah, muthee Kibe, nĩkĩ watema mĩtaro mĩnene ona nĩ hĩndĩ ya mahanda? Karĩ kĩrenda kũhanda? Gũkũ ndĩrenda kũhanda thabai na mĩbũrĩ, tondũ ndĩrenda ndahandire mbembe cikĩri disappoint. Thĩna waku nĩ kũhanda mbembe ũguo. Handa Tosheka MH401 hybrid. Ĩno nĩ mbembe ĩkũraga na ihenya, gatagatĩ ga thikũ 90 na thikũ 100 ĩkoragwo ĩ tayarĩ. Nĩ ĩtiragia kũndũ kũingĩ ona kũrĩa kwĩ mbura nini. Wĩ kũhanda Tosheka MH401 ũgethaga ngunia 35 harĩ ĩka. Tosheka MH401. 401 nĩ njega mũno na mbembe cia mũtu o hamwe na mĩkohoro. Ndũkahande mbembe o yothe, handa Tosheka MH401 Hybrid kuma Agriscope Africa Limited. Tosheka MH401 Hybrid Seeds, Africa's best. We mzai, ngari nĩ 150, rehe 150. Nderwo ngari nĩ igana harĩa thĩ. Ongerera 150. Abo tige kwanja nĩ kũthakĩte ta haya nĩ ndacinda, nĩ ndacinda. Tiria cia mũtumia ũyũ, tiria cia mũtumia, ona tiria nginya cia ndereba. Hanania namba cia ithatũ cia munyaka, thondeka thata ciũkĩte wĩhotanĩre 300,000 na guaranteed chapa bonus ya ciringi 10,000. Ningĩ ũkaheo mweke wa gũkorwo thĩinĩ wa Tatua Bonanza Show harĩa ũngĩhotanĩra nginyagia ciringi 500,000, nduthi, incubator, brick machine na ingĩ nyingĩ. Ingĩra kwa M-Pesa paybill number 150 150, account name namba ciaku ithatũ cia munyaka ũrũmanĩrĩire na kiugo Kameme, amount ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 10 nginya ciringi 1,000, wĩhotanĩre chapa teke teke. Gũthaka no gũtuĩke kamenyeri, thaka na mũbango. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Equity Bank. Kenera ũtungata wa bengi hatarĩ gatithio ũgĩtũmĩra *247# na ũhote gũtũma mbeca, kũrora balance, kũdownload account statement, kũrĩha bills na mangĩ maingĩ. Kwĩyandĩkithia hũra *247# thimũ-inĩ yaku kana wĩkinyie rũhonge-inĩ o ruothe rwa Equity hakuhĩ nawe magũteithie kwĩyandĩkithia. *247#, benki yako mkononi. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũkĩrĩa kana ũkĩnyua hurũkĩte. Kameme kayo kamoige. Haya, nĩ twacokereria rĩngĩ na twĩna wakiri wa Rungu Mwangi tũkĩarĩria maũndũ ta ũrĩa maikarĩte bũrũri-inĩ. Nĩ ndakwĩra angĩkorwo no ũhote ũtũhũrĩre thimũ no tũkene. Na ngũririkania Airtel 4G ĩnyaganĩte guothe bũrũri-inĩ, ĩkarute wĩra faster faster. Angĩkorwo we wĩ mũndũ wa thabarĩ, ĩno nĩyo network ĩrĩa ĩgũgũtuga tondũ gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ wage network ya Airtel 4G thimũ-inĩ yaku. Angĩkorwo wĩna raini ya Airtel, ũrahihinya *544# ũkagũra bundle ĩrĩa ũkwenda. Angĩkorwo ndũrĩ na gathimũ ga smartphone, no ũgũre nĩgetha ũ upgrade na nĩ ũrĩkenagĩra 50% extra data kwa ihinda rĩa thikũ 90 hĩndĩ ĩrĩa we wacagũra bundle thĩinĩ wa Amazing Data Bundle, ũgacagũra ya kiumia kĩmwe kana ya mweri mũgima. Na o haha ũrahihinya *544*8#. Angĩkorwo ndũrĩ na raini ya Airtel, wĩkinye nduka-inĩ ya Airtel hakuhĩ nawe wĩgĩre na raini ya Airtel wambie gũkenera Airtel 4G. Tuoe kĩũria kĩmwe tũtanamba gũtithia nĩgetha tũthiĩ mohoro-inĩ, o kĩmwe tu kwa ihinda rĩrĩ. Hello, Kameme. Yes sir, hello. Makanjĩta ya ngoma mũndũ ĩkote kĩ. Ĩĩ, thũ ya ngoma. Ndio huko mũciĩ mũnene wa ngoro maitha tũgũthiĩ gataga mwena wa kiri hau. Ĩĩ. Ndũrie kĩũria wa kiri kĩmwe. Twaiguire president auga harĩa nĩ mũndũ ũrĩa agatigĩra akanengera rũhiũ nĩ ũrĩa ũgakorwo akanengera mũndũ mũndũ ũrĩa akanengera rũhiũ rĩ, nĩ ũrĩa akamũnengera arĩ we, akamũnengera rũhiũ arĩ we. Ngoria atĩrĩrĩ. Ũroria atĩa? Nĩ ithuĩ ti ithuĩ tũgĩthuranaga president nĩgetha agagĩcoka akanengera mũndũ ũrĩa twagĩthura rũhiũ, kana hihi agakĩcagũra mũndũ oro ũguo akĩmũnengera. Ũndũ ũrĩa ũngĩ njũrie, kũringana na ũguo andũ a kũrĩa gwake Kiambu maramwamũkire maracoka mwena ũyũ wa Uta rĩ, handũ hau mbica ĩroneka atĩa? President ndaroneka ta arathiĩ arĩ wika. Okay. Tũikĩrie iwe ngoro Njoroge James na gũkũ. Sawa, tũgũikia, thengio. No geithanie ngorano. Maũndũ merĩ macio morio. O mbere, kĩũria kĩa mbere auga ũrĩa president akoretwo akiuga ũrĩa akatigĩra leadership kana wathani. Wa mbere ndakoretwo akiuga atĩ ũrĩa ndagatigĩra ũrĩa hihi ũrĩa atara support ũrĩa ũtakahota. Kĩrĩa akoretwo akiuga nĩ atĩ harĩ woni wake ũrĩa ara support na nĩwe arona Agĩrĩire nĩwe akahota, nĩwe agatigĩra. Koguo president akoretwo arĩ akĩaria nja ya democracy kana kũgeria ta areka ta arehe military harĩ siasa. Nĩ kũkoretwo akoretwo akiuga atĩ niĩ ndĩna candidate wakwa, nĩ ngũgeria nake, na harĩ woni wake president, harĩ woni wa mũndũ wothe ũgĩsupport mũndũ, ndũmũsupportaga ũkĩona ta akahotwo. No mwaka ũmũsupport ũkĩona nĩ akahota. Koguo Waniaki akoretwo akĩona ũyũ nĩ akahota na akauga ũcio nĩwe agatigĩra. Gĩa kerĩ nĩ gĩko kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa ũguo mwena wa Kiambu, na njuge ti atĩ Uhuru wa Kenyatta atĩ andũ nĩ mamwehereire othe. Arĩa mararĩ o andũ anini, na andũ aya othe mararĩ ira, aingĩ makoretwo mena deputy president kwambia 2017. Uhuru ena mbũtũ yake kũrĩa ũguo mwena wa Kiambu. Nĩ ũkũririkana sitting governor wa kũu Kiambu arĩ o kĩama-inĩ gĩake kĩa Jubilee. Nĩ ũkũririkana mũmbunge wa Kiambu town arĩ o kĩama gĩake, mũmbunge wa Ruiru arĩ o kĩama gĩake. Koguo nĩ kĩrĩa tugaga hĩndĩ ĩrĩa Obama Trump arekaga siasa, arĩ na ĩrĩa twĩtaga few white supremacist but very vocal. Rĩmwe no ũkorwo wĩna andũ anini mũno na manoke makĩaria mũno. Wa gatatũ, Makona kayũ. Ĩ, makona kayũ mũno. Wa gatatũ nĩ atĩ no mũhaka tũrore kĩndũ gĩtagwo perception. Na ndanera andũ atĩ arĩa matendaga political rallies ici na ngĩ-advise ateti nĩ atĩ nĩ 10% cia arĩa magaikia kura. Na no mũhaka tũrore aspect ĩngĩ tũra analyze, tũkoria Gatonyi atĩrĩrĩ, IEBC yendaga kũregister andũ 6.5 mirioni. Yarejistire andũ 2.5 mirioni. Koguo kwĩna kura 4 mirioni ciĩ kũrĩa ũguo nja citarejistirwo. Koguo nawe wĩ mũteti no mũhaka wĩyũrie atĩrĩ, handũ aya othe waihũria kĩharo warehe rĩ, ya gũkorwo harĩ 3% kana 4% nĩ kura iria IEBC yatanyaga kwandĩkithia andũ na ndĩandĩkithirie. Koguo ndũngĩhota kũ gauge political rally na ũrĩa andũ maratend, noho ũmĩigĩrĩre ĩrĩ perception ya gĩthurano. Tũtuga numbers cia gĩthurano nĩ perceptive na real number. Perceptive numbers nĩ ũrĩa we ũkũihũria kĩharo, nĩ ũrĩa Kĩengei akaihũria kĩharo rũciũ, na real numbers, mathabu marĩa magĩ biũ, nĩ marĩa tũgaikia mũthenya wa mweri 9 wa kanana. Okay, nĩ tũgũthithia wakiri, tũcoke tũthiĩ na mbere thutha wa mohoro ma thaa 3. Na ũririkane thoko-inĩ ĩno ya halo hena nduthi mũthemba wa TVS HLX 150, nduthi njega, nduthi ũngĩgũra na bei yaku ya thĩ biũ, na ya nĩgetha nduthi ĩno wĩke nayo tũndũ tũrĩa ũkwenda, ona no mĩendia ũgĩke maũndũ mangĩ andũ arĩa me